Maabitha borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marethana na mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa ũrekũĩrwo kũũraga Alice Wanjiku wa ũkũrũ wa mĩaka 30 na ũrĩa kũrekũĩrwo aroragirwo nĩ mũthuriwe matiganire na gũtiganĩria mwĩrĩ wake mũgũnda-inĩ wa mũhĩa. Mũrũ wa nyina na mũtigairĩ Wanjiku augĩte atĩ nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũrũme ũyũ mathaa-inĩ ma thaa 5 cia kĩroko, akĩmwĩra atĩ nĩ oraga mwarĩ wa nyina na acoka kũhoria thimũ. No yahũrwo nĩ sister yakwa, mũthuri wake ahũrĩire thimũ thaa 5:50 anjĩra nĩ ora sister yakwa, na ndathi kũmũria ahoria thimũ. Grace Njoki nĩ nyina wa mũtigairĩ ũrĩa ũihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori, agĩtarĩria atĩ nĩ aragirĩtie Wanjiku kũgĩa ndũgũ na mwĩkũĩrwo. Ndĩmũrakaru ngoro-inĩ yakwa na ngaigua kũmaka mũno. Nĩ ndamaka tondũ niĩ ngũikarĩte ngũthamagia indo ndaigua ndero kuona mũtumia mũrage, na rĩrĩa ndorio nĩ ndero nĩ Wanjiku na nĩ wa Gacuku. Na Wanjiku nĩ umire gwake magĩtigana na ngĩthiĩ akĩiga wĩra wake Rĩmba. Na ndĩigire wĩra wake Rĩmba nĩ etĩtwo nĩ atumia akamatumia thũkũmĩre ciana ciake. Mwana wake ũmwe junior 8. Na tondũ mũtumia nĩ wathũkũmagĩra ciana ciake nĩ ngũigua ruo mũno ngoro-inĩ gũtuĩkĩte mũtumia nĩ oragirwo. Na barabara ĩno tako yuma thondeke ndũ andũ nĩ mangĩrathiĩra. Mũtumia ũyũ oragirwo gũte mũndũ angĩkaya eiwe. Mwĩrĩ wa mũtumia ũrarĩ na nguraro cia gũtemengwo, mũkanda ngingo kĩonania atĩ nĩ araitĩtwo. Ena mũkanda na nĩ mũteme na ũgwati mũnene mũno na kũbona mũkanda. We na kuma gwake bara mũciĩ ndĩrona bena kĩndũ ta meters 700 kana ta kilomita 1 na oragĩro ta bawikĩtio ndangĩoneka. Ana manyitako mathiaga borithi tũkaigua nĩ mathiĩ na mũndũ ũcio no tũkamona nja. Kĩboto kĩama mũtumia ndamũrora ndĩrona nĩ mwĩkĩre mũkanda na ngona ta mũkururie tondũ nĩ mũrĩku nĩ tĩri na nĩ mũteme. Koguo mũtumia ũcio akuire gĩkuũ kĩa ruo otorenya ndĩ mũtumia na kũtheca ngona tũbĩtwo nĩ mũtibie. Aikari na makĩria atumia magĩtarĩria kuongereka gwa ciĩko cia njũragano ica ikuhĩ na iria ikoretwo igĩtũngio atumia rĩu makĩenda thirikari kũmagitĩra. Gĩtũmi kĩa mũirĩtu ũyũ ũragwo egũthiaga wĩra na harĩa ndira aretĩtwo nĩ mũtumia ũngĩ atume. Gĩtũmi kĩa mũrũme amũrage nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmi kĩa mũrũme amũrage? Nĩgetha amũbuate amũragĩre harĩa gĩtũmi kĩu nĩkĩ? Tũrenda kũmenya. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rũkanga Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.